Nĩ arutwo arĩa marĩ na makĩria ma marks 350 kĩgeranio-inĩ gĩa kĩbũrũri mwaka mũthiru no magĩkorwo maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Wabici ya ngavana wa Nyĩrĩ nĩ ĩrarugũria mũtaratara mwerũ wa kũnyita guoko ciana igĩrĩ njũgĩ kuma wondi ciothe cia kauntĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna ĩrĩa magũkorwo thukuru. Tuoe ciana 60, igĩrĩ kuma o wondi, kahĩĩ na kairĩtu, tũthomithie kuma form 1 nginya form 4 nĩgetha tũkaugaga rũu nĩruo rũru rwitũ, tũu nĩtuo twana twitũ tũrĩa ithuĩ tũthomithĩtie na tũgatigĩrĩra nĩ marĩkia thukuru. No mũgarũ na ũteithio wa bursary, ciana ici iramũkĩra marĩhi mothe makonainie na gĩthomo kĩao. Ngavana Kahiga augĩte itanya rĩake nĩ gũthomithia ciana 60 o mwaka, kuona rĩmwe bursary itiganaga na rĩmwe ciana njũgĩ ikaga mĩeke mĩega ya gĩthomo. Tũgũtwarithia o mwaka tũkoya ciana 60 na tũgagĩthiĩ tũgĩcithomithagia oro ũguo nĩgetha mĩaka ĩkiuga ĩthiange tũkorwo na ciana citũ ta 300, maybe tũngĩthiĩ mĩaka 10 nĩ ciana 600. Ciana iria tũngĩheanaga ũhoro wacio tũkauga iria nĩ ciana tũthomithĩtie na nĩcio igateithia Nyĩrĩ. Aciari a ciana icio maugĩte nĩ ũguni mũnene kũrĩ o na magakena kuona ciana ciao rĩu nĩ igũthoma hatarĩ marĩhi. Ngiri forty, 40,000 na magana, 40,885, na nĩcio ndĩ nacio thaa ici, na nĩ ndona mwana wakwa nĩ agũthoma. Ndĩraigua ona mwana wakwa biũ ona gũthoma gũthoma tondũ ona ĩrĩa aumĩte nayo kũrĩa primary nĩ akũhota kũ maintain atagwĩka atĩa, atakũingatwo nĩ tondũ niĩ ti atĩ nĩ ũhoti ndarĩ naguo atĩ nĩgetha ndĩmũtware kũu, no nĩ kũgeria ndendaga gũthiĩ kũgeria, ũguo gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo ona gĩtihana gĩkeno. Thengia wa marĩhi maya, thirikari ya kauntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩrĩga kũheana bursary cia mũigana wa mirioni 100. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.